Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Atimia ahũri biacara Embu gũkũmithia ũthũkangia wa biacara hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Minista Mutahi Kagwe kuga wagi wa thayũ nĩ ũrakunderia mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Na thirikari kwĩranĩra gũthiĩ na mbere kwarahũra ũrĩmi wa kahũa. Ngatho cia mwanya muno makiria mwĩroreri wa Inooro TV nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa 7 mũthĩ nĩ mũthenya wa Jumamothi na andĩkĩtwo mohoro nĩ makũharĩria marĩa marĩkĩtie kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria nja wa itoka cia bũrũri. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Mbui. Tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ andũ 7 nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩte mwena wa Kĩanjũri barabara-inĩ ya Keroka gũthiĩ Sotik kaunti-inĩ ya Nyamira. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa rori gũte mwerekera na kũgũtha ngari ĩrarũgamĩtio handũ. Na makĩaria maugĩte kũringana na arĩa monete mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, maugĩte rori ĩno ĩrĩa ĩrakuĩte itungu cia mĩtĩ ĩtete mwerekera ĩgĩthiĩ thoko-inĩ ya Kanjũri na yumĩte mwena wa Keroka na kũgũtha ngari ĩrũgamĩtio mĩkĩra-inĩ hamwe na athii a magũrũ na nduka. Makĩria ma andũ 10 marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte thutha wa kũgĩa na nguraro njũru. Aikari rĩu maroria thirikari gũthamia onjoria aya na kũmatwara thĩinĩ wa thoko ĩrĩa ĩrĩkĩtie gwakwo nĩguo matige kũhobanĩrio nĩ mĩtino ta ĩno ĩrĩa makoraga mĩkĩra-inĩ ya barabara. Kibanda yangu iko hapo juu. Ninauza makaa, mahindi, na avocado. Sasa ilikuwa kitu saa 9:30 tulikuwa kwa soko. Tukasikia dua, kumbe ni accident. Kuna mzee mwingine alitoka Nairobi, alikuwa anakaa hapa na familia yake, waliaga. Kuna vijana wa Airtel wanauzia hapa, waliaga. Alafu kuna mama mwingine anakata sukuma hapa, aliaga. Akaacha watoto. Hiyo gari ilikuja hivi na ikakatika kichwa. Na vile ilikatika kichwa, ilipanda ikawacha kichwa kwa mtaro na ikaenda juu na miti na bodi yake ikapanda juu ya miti. Na hizi magari wachunguze wajue, hizi kuna magari unajua hata itafanywa service bado iko kwa barabara. Shida iko kwa roads. Tuchunguze tujue kama itakuwa namna gani, kwa sababu hata watoto wanapita hapa. Hii barabara iwekwe pump ianzie hata Metamayo. Juu bado inaendelea juu uwezi jua hata ikifika hata Metamayo huko, hata huko wanaita Makara. Bado itakuwa shida na hao mama wenye wako hapa. Tungependa kuomba at least hata kama soko itahamishwa ipelekwe pale, still hatuwezi tukazuia accidents. Tunaomba serikali iangalie mambo na overloading, sababu gari kubwa kubwa zinatoka huko na mzigo kama zimekuwa overloaded. Still kuna stage pale bado accident itakuwa tu. Lakini nimeona hii shida ya maafa ya barabara inatoka kila mara kwa mara. Shida yenyewe kabisa nikiangalia mimi mwenyewe kwa upande wangu naona ni overloading. Asa hizi magari kubwa sinaweka mizigo mizito sana. Andũ 13 nĩ maikĩtio ngono mũngũrũri-inĩ ũrĩa ũtabanĩtio nyũmba-inĩ itiganĩte mwena wa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa honge cia ũgitĩri ciambĩtie gũcarania na arĩa marekũĩrwo gũkorwo maingĩrire na kũiya supermarket ĩmwe mwena ũyũ wa Kagio. Na kũringana na arĩa matongoretie mĩhang'o ĩno mambĩkĩte mũbango ũyũ nĩguo mahote gũcokia indo iria ciaiyirwo mũthĩ wa Sabasaba, kuona atĩ nĩ kwarĩ na hathara nene makĩria. Andũ 11 nĩ makinyĩtie igoti-inĩ gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Na ũmũthĩ twĩ operation ya supermarket ĩrĩa yatuirwo ya ĩretwo county, na nĩ muona nĩ twarikaba indo cigana ũndũ kũu, no gũthiĩ na mbere operation ĩyo. Ona twaima haha tũrathiĩ mũciĩ ũngĩ tũtige indo ciene cioneka. Ira nĩ mũronire ngĩũrũra ngĩanagĩrĩra, mũtironire ũguo tondũ andũ marerirwo macokie indo, ti mũrũrũngano woka ũgoka na ũici. Hapana. Kama maandamano imekunja, hapana mambo ya wici. So indo ciene itirendokeirwo no nikio tungire na twanjia kũrikaba. Indo ici irĩiyagwo nĩ maũ? Indo ici ciyĩtwo nĩ andũ aingĩ tondũ ũngĩrora ta rĩu ĩyo nĩ mĩciĩ ĩrĩ tũingĩra na handũ hangĩ tũthiĩte onokorwo maroiga nĩ kwenderio ĩ ndũĩ ndũngĩenderio indo cia ũici atĩ ũkahũthĩre ithe tiguo rĩu maũndũ ũguo nĩguo mahana. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ orĩtie andũ ethĩ kũhĩmbĩria thayũ amu rĩrĩa gwakorwo na ngahĩha mawĩra ma rũciũ nĩmo marakorwo magĩthũkangio. Kagwe augĩte rĩrĩa gwakorwo na ũthũkangia wa indo aigithia nĩ metigagĩra kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ũndũ wa ũguo gũgakorwo kwĩna ũnyihu wa mawĩra. Mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩ atũharĩirie riboti ĩno. Akiaria thutha wa icera kĩganda-inĩ kĩa ũciarithania wa mĩmera kaunti-inĩ ya Kajiado, Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte ona gũtuĩka nĩ kĩboto kĩa andũ ethĩ kũrũrũngana, ũthũkangia wa indo nĩ ũraingata aigithia arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa kũigithia bũrũri-inĩ. Ukiwa na msukosuko, mnafikiri kuna mwekezaji anaweza kuja? Ukisikia iko na shida, ukisikia iko na vita, unasema hiyo nchi mimi siendi. Hata mtu ambaye alikuwa angeandika watu 300 anaenda zake, anaenda Uganda, anaenda Tanzania, anaenda kwingineko, watu wa nchi hiyo wanaajiriwa kazi. Akigweta wagi wa mawĩra ta gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩracũngĩrĩria andũ ethĩ kũrũrũngana, Kagwe augĩte iganda ingĩgitĩrwo na njĩra ya kũiga thayũ cianyita itemi nene barĩ ũthondeki wa mawĩra. Hapa hakuna mtu anaweza kuja hapa asimame hapa nje kutupa mawe hapa ndani, kwa sababu ukiharibu hii factory kesho utaenda wapi? Kĩganda kĩa Ngong Veg kĩrĩa kĩandĩkĩte andũ matanyihĩire 5,000, minista ũyũ augĩte nĩ kĩonereria kĩa atĩ rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũrandĩka andũ mawĩra, akĩũria andũ ethĩ mecirie ũrĩa mũndũ angĩthondeka bado angĩyonagĩra ciringi. Hatutaki kuona vile tunaona huko streets wakati wa maandamano, tukiona watu wakishoma polisi, wakifanya mambo mengine kama hayo. Hatutaki hayo maneno. Na njia ya kwanza ya kuondoa hiyo shida ni watu waajiliwe kazi. Na njia ya kuajiliwa kazi ni lazima kuwe na peace. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ minista ũyũ orĩtie ministry ya ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ yeriemania na ekinaĩ arĩa marebithania na Gen Z nĩguo kũthũkangia indo cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua augĩte nĩ hĩndĩ mũng'ethanĩro ũrarĩkĩrĩria gũbanga ũira igũrũ rĩa wathani wa thirikari ya President William Ruto nĩguo maũtware igoti-inĩ rĩa ICC. Gachagua augĩte cira ũyũ ũrarota President William Ruto na ũtũmĩri wa hinya mũkĩrĩku kũrĩ arũrũngani kũnyitwo mĩgwate kwa andũ ethĩ na oroho njũragano hamwe na mĩario yake ya kũratha andũ magũrũ. Akĩaria rĩ mwena wa Seattle, America, Gachagua nĩakanĩtie andũ ethĩ matikagĩe na mĩario ya thayũ na thirikari no mathiĩ na mbere na kũrũĩra bũrũri wao nĩguo kũhota gwĩkũra ũtongoria-inĩ mũru. Oho nĩorotete thirikari atĩ nĩmaratwarithia bũrũri na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. That is documenting all the atrocities, all the killings, all the displacements, all the disappearances, all the abductions. And we have a team that is putting evidence together to take William Ruto to the ICC at The Hague. Because you need to enjoy the future after his exit. And you cannot enjoy when you are dead. Absolutely. He has said you'll be shot in the leg. We don't want you to be disabled. So I'm asking the Gen Zs, your argument has been heard. You have said enough. The next stage, the next battle with Kasongo is on the ballot. Hata Kasongo mwenyewe akiwa the chair of IEBC bado tutambwaga. You see? Hata akiwa commission yote bado tutamweza. But we have to stick together. Nao atimia ahũri biacara kaunti-inĩ ya Embu nĩ mararakĩtwo nĩ wanangi na ũthũkangia wa indo wa biacara ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Atumia aya maugĩte makoretwo na wagagu wa kũhingũra biacara ciao magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo na macũngĩrĩrio mathiĩte na mbere gũtara hathara nene. Mwandĩki wa mohoro nĩ aratarĩria ũhoro ũyũ. Nĩ gĩkundi kĩa atumia ahũri biacara taũni-inĩ ya Embu arĩa magomanĩte mũthiũrũrũko-inĩ wa taũni ĩno kũhoera kaunti ya Embu na biacara ciao, makiuga nĩ mamakĩtio nĩ wanangĩki na ũthũkangia wa indo ũrĩa wonekete taũni-inĩ ĩno. Atumia aya ahũri biacara moigĩte matirĩ mona taũni ya Embu ĩrũgamĩtio nĩ mĩrũrũngano na wanangi wa indo, makiuga ĩkoretwo ĩrĩ gĩtuamba kĩa thayũ na imathĩro rĩa makiri ma ahũri a biacara. Taũni ĩno itũ ĩkoretwo ĩ taũni ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩna thayũ mĩaka ĩrĩa yothe twatũra taũni ĩno, na tũtianakorwo twĩna maũndũ ta mama tũronire hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũgomo wiki ĩno. No ndĩrenda kuga atĩ aruti ma biacara makoragwo na mathabu rimwe ona mathabu ma o muthenya o muthenya muno, ona atumia me kuria thokoni aria marendia mboga, ona atumia mena mikawa, ona atumia mena manduka, ugakora atumia ma biacara twika mathabu ma muthenya ucio, na ira ringi gwatuika ni wabinga wira waku muthenya umwe taru atumia aitu aria me kuria thokoni okwa ringi mundu wata mboga ciake na ata nyanya ciake na ata itunguru, aria mena mikawa ni mathukirwo ni indo nyingi ati nginya nyomba tutingiuma. Kwanza nie tanie muvuri wa biashara uria wina mawathe ndingigeria ku imagine mbukite tauni nundu ndingivota kung'aira. Koguo nie ni murakaru muno ni maundu mama marekika, ngiona nginya biashara cia arata akwa aria tutethanagia nao ati kwa iravunjwa na thirikari ikuo na nginya atongoria maikuo. Tafadhali tafadhali atongoria etu ni muratugwithia, ni muratufail, na kava twikare ona cross table twarĩrĩrie maũndũ mama. Twĩ avivinyeku mũno nũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩthiĩ na mbere kaunti ĩno yetu, na twĩ andũ matayakenu tũngĩ atumia arĩa matarĩ ciongo mbega tũngĩ mũthenya ũyũ ana twĩ eku maũndũ manene mũno nũndũ wa gũcokua vuva ũrĩa tuonete maũndũ makĩthiĩ ti mũthenya ũmwe kana ĩrĩ, nĩ tondũ kuma tarĩki 8 ana 9 turakoretwe twina wasiwasi tutikuvingura kana tuvingure jise ni tukorwa ni borithi kana ni tukorwa ni Gen Z kana ni tukorwa ni ariko, na mithenya yo ithatu ithirite tuge tukoretwe na thina mwingi muno. Ahũri aya a biacara maugĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa ene biacara taũni-inĩ ya Embu nĩ atumia, na nĩ marakarĩtio nĩ wanangĩki mũnene ũrĩa meyoneire biacara-inĩ itiganĩte hamwe na maũndũ kũrũgama kaunti-inĩ ya Embu na gũthingithia ũruti wa wĩra. Taru tauni ino ya rugongo yothe no ndimwire na uma atumia nimo manyitirĩrĩte gũkũ mama ngina yothe ni atumia meku na matuka manguo tauni ino ya mwena wa igũrũ yothe most of it ikoragwo ina biacara cia atumia, na ira atumia wathi thoko atumia nimo aingĩ nimo mekũu. Tafadhali atumia nimo tũtina vinya wa kũrũa, tũtina vinya wa ona wa kũthi mbarani, but nĩ tũraboya mũtũbe ũndũ wa gũtuĩka nĩ mwahota gũtũ protect biacara citũ. Kwa tũkagira kĩroko tene tũkathiĩ gũcaria na tugetigira nginya Ngai. Koguo riria wathie kuvunja biashara yenye we wecirie maito guo varia ari akona we ukithie kuvunja biashara yenye ke arauga atia we no uthie kuvunja biashara ya muciari waku. Koguo tiga kuthie kuvunja biashara ya mundu uria wingi, ni twigire twikire iratu cia mundu uria wingi. Miaka iyo tukoretwe tukiruta biashara tukiongagirira ngu ava na varia ava na varia na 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 maloans na mikopo na na na, na, na table banking twokire ni kenda tucarie na tutirenda muthenya wingi gucokua vuva. Gukiri uguo atumia aya maugite gutiri undu marenda tiga ugitiri wa biacara ciao na kuria arũrũngani matige guthukangia biacara iria inyitirire kaunti ya Embu kwa miaka miingi. Turarĩva renti, nĩ turarĩva andũ ma wĩra, nĩ turarĩva maĩ, nĩ turarĩva thitima, ona twĩna nginya marũni mau turarĩva. Ũgakora mũtumia ũcio nĩwacokua thutha vandũ barasa mũno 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 mũno, na ũgakorwo maũndũ make maingĩ mũno nĩ maremerera. Na bũrĩa mũĩ atumia nĩ tũkoragwo twĩ bread winners, atĩ nyũmba nyingĩ nĩcio tũrategemerwa. Koguo nĩ twavoya andũ othe a Embu, ekari a Embu, anamwe imwana tũmũciarĩte twĩ rika rĩrĩ tũrĩ especially twĩ mami enyu mututie na mutie wira wetu, mutie nginyagia njira cietu iria cionthe turakorwa tukirutira wira. Hamwe na uguo mwigite ahũri a biacara kaunti-inĩ ya Embu matikoragwo na mĩhaka ya kĩndũrĩrĩ kana thiomi, na uguo nĩ mahĩtia kuona rũrĩrĩ rũmwe rũkĩgiritanio na ũthũkangia wa biacara, makiuga imaramari nicio irahũthĩka kũrehe wanangi. Ona kugurana ni tuguranite, ugakora guku Mwembu ni mugure ni Mugikuyu, Mwembu ni muguru Munjaruo, Mwembu ni we have done all those things, na tutiguta tuga no tutuike separated na njira ya ukabila kana njira iriku kana iriku. Tafadhali tafadhali tunaomba tuwe na peace country mzima, tuendelee na maisha mema, tuendelee kwenda mbele, tukienda kuongeza As a country, we need to go ahead in a better way. We need to improve our country. Thirikari yũrĩtio ĩthikĩrĩria makaya ma ayuthi na ĩgitĩre biacara hamwe na gũikia ngono arĩa marahũthĩka kũrehe wanangi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nao ambunge kuma Kiambu rĩu nĩ mokĩrĩire igeria rĩa ateti amwe kwenda gũkorwo magĩkuruhania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ũkabira na wanangi mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngio biacara citiganĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya andũ ethĩ magĩtetia thirikari. Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtare Gatũndũ ya mũhuro maugĩte matigwĩtĩkĩra gũkorwo makĩona rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũgĩkururio ũteti-inĩ wa ũkabira, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi aratarĩria. Makĩaria hĩndĩ ya kũhingũra irathi 5 cia thukuru wa mũthingi wa Gĩtare wa ndini ya Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro, ajumbe arĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra kuona rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũkĩenda gũkururio mbara-inĩ cia ũkabira nĩ andũ maremathĩra ngumo ya gĩũteti. Jiji Kagombe akiuga atĩ Rigathi wa Gachagua kũbinga thirikari ti kuga Agĩkũyũ nĩ akabira. Nĩ njiguĩte andũ mararia ndeto na gũkũ atĩ a Osoro atĩ mararia ũhoro wa Gĩkũyũ magĩtua ta ũguo Gĩkũyũ magĩtuĩtaga Gĩkũyũ. Ndaigua mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Didmus Barasa agĩtua ta ũguo agĩtuĩtaga Gĩkũyũ. Ndaigua Wanyama agĩtua ta ũguo agĩtuĩtaga Gĩkũyũ, atĩ inyuĩ Gĩkũyũ, inyuĩ Gĩkũyũ, inyuĩ Gĩkũyũ. Angorwo mwĩna thĩna na mũndũ ũmwe, angorwo nĩ Rigathi mwĩna thĩna nake, mũmwĩte Rigathi, mũtigũgũtuĩta Gĩkũyũ. Makumithĩtie mĩario ĩyo ta ĩrĩa ĩtarĩ na kĩharĩro na ĩrĩa nĩ ũgwati mũnene harĩ ũrũmwe wa bũrũri mahinda-inĩ maya. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũmwe wĩna thĩna, ti community ĩna thĩna. That's what we are saying. Na nĩ tũrageria kũnyitana na tũgerie kwĩrana mĩario ya community against community. Tũtingĩenda bũrũri ũyũ witũ ũhĩe, tondũ harĩa hothe Mũgĩkũyũ arĩ, hau nĩho naniĩ mwenyewe ndĩ. Tuikare ta jamii ĩmwe o ũrĩa tũtũrĩte, tũtigetĩkĩre kũhũrithanio na kũgayũkanio, tondũ twagayũkanio nĩ tũkwaga maendeleo. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akĩũria mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ gwĩthema gũcogerwo gũkanĩrĩra. Na nĩ ndĩroria andũ aitũ tuoneka siasa kuma 1963 Mũgĩkũyũ gũtirĩ handũ arĩ onekana Mũgĩkũyũ akĩrũa na Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ, na siasa andũ manakorwo me mĩrengo different na arĩa angĩ mĩrengo different. Rita rĩrĩa tũronire atĩ Mũgĩkũyũ akĩhũra Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ nĩ rita rĩrĩ. Ingĩarĩria andũ aitũ, rekei tũhĩge, rekei twendane, rekei tũtige gũcinanĩra biacara, rekei tũgĩka maũndũ tũkamekaga wega, tondũ rĩrĩa tũkuona atĩ biacara cia andũ aitũ nĩ cithũkirio, atĩ kana ciana citũ nĩ ciumĩrire ciathiĩ ciarathwo na kũu barabara-inĩ, na nĩ ciana citũ, na niĩ ndĩ mũciari ngaigua ruo rũingĩ mũno. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte matigwĩtĩkĩra kuona ateti amwe arĩa maretha ciĩgwatio cia mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri makĩenda gũkururia rũrĩrĩ mbara-inĩ cia ũkabira. Tondũ ithuĩ twĩ thirikari no ũhoro wa ũkabira nĩ twatigire ũkabira, na gĩthurano kĩrĩa tũrekire tũrekire gĩthurano gĩtarĩ na ũkabira, na nginya gũtirĩ Mũgĩkũyũ twathurire president, ithuĩ twathurire mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ. Kwa hivyo nyinyi mwachana na sisi kabisa, mũtigane na ithuĩ biũ. Ithuĩ tũrĩ andũ a kwenda thayũ, na tũtiendete mbara. Ũhoro wa ma wa gũthũkangia indo, na nĩ tũrageria kwarĩria andũ aitũ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra andũ mathũkangie indo iria cirĩ ciao. Ya gũkĩrĩra rũrĩrĩ rũmwe nĩ ĩthiĩte na mbere na kũmenererio na kwĩrĩkana nĩ ũgwati na ya gũcokia bũrũri mbara-inĩ cia gĩkabira. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩtare Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngatho Werũ wa Mwangi. Thaa 7 na ndagĩka 19 twambe tũikĩrio hanini no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Nĩ mwathani ũnjĩkĩire ũũ matukũ-inĩ maya nĩ anjĩkĩte wega na akanjehereria thoni cia kũmenwo nĩ andũ. Ngai nĩ aheaga mũndũ formula ya kũmwĩra gaka nĩko gacĩra karĩa ũkũgera. Kiumia gĩkĩ tarĩki 13 wa mũgwanja mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka tũheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Angĩkorwo nĩ kaũndũ ũrahoera tiga gũtindĩka, hoyaga, hoya ũmũthĩ, hoya rũciũ. Naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Reverend Daniel Gĩtahi tũheo kiugo kĩa muoyo. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra, magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Siku njema huonekana asubuhi. Amanganagao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Kuhungura nĩ tũhungurĩte ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kĩhoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca, even emotionally nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya Menya Kĩhoto Gĩaku ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, tũgoka nginya hau haku nja na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia, namo mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku oro mũthenya wa Juma, na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Nĩ twacokereria na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ namba ya anyui na ahũthĩri a njohi cia ndũgũgio na ndawa cia gũtũhũhia kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongagĩrĩrĩka rĩrĩa atumia arĩa maranyua njohi makĩoneka kuongerereka ona makĩria ũngĩringithania na arũme. Kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na njohi ici kaunti-inĩ ya Kiambu nĩruo na kanda kambĩini ya kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa njohi na ndawa ici nĩ hwererekeire rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũritũhĩire aingĩ arĩa nao mararika ũhũthĩri-inĩ wa ndũgũgio ici. Mwandĩki wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩaratarĩria. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri na wendia wa njohi cia ndũgũgio na ndawa cia gũtũhũhia nĩruo na kanda kaunti-inĩ ya Kiambu, namba ya anyui a njohi ici na ndawa nĩ yongererekete na makĩria namba ya atumia arĩa maracihũthĩra ĩkambatĩra ũkĩringithania na arũme. Nĩrongerereka tondũ tene tũtironaga irĩtu kana atumia matonyete ũhoro-inĩ wa ndawa cia kũrebia kana njohi, no rĩu ũrakora matũra maingĩ ona irĩtu me hakuhĩ gũkinyĩra ciana cia anake no ũnyui wa ndawa cia kũrebia na ũhũthĩri wa njohi njũru, ũguo rĩu makongerera namba ya andũ arĩa maratuĩka addicted kana marahũthĩra ndawa cia kũrebia kana njohi njũru. Gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte ikundi iria ciramataga arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ na marenda kwĩruta kuo kumĩra na hinya mwerũ nĩguo kwarĩria na gũtara arĩa marahũthĩra njohi na ndawa ici cia ndũgũgio. Funds na nyingĩ itiroragio mĩena ĩgiĩ gũteithĩrĩria andũ, ciroretio maũndũ-inĩ mangĩ marĩa rĩngĩ tũrona rĩngĩ tarĩ ũitangi wa mbeca thĩinĩ wa bũrũri witũ, no nĩ kũrĩ na maũndũ magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩkĩrĩrwo mũno ma gũcokereria andũ, tondũ rĩrĩa andũ mangĩkĩharagana na andũ matuĩke nĩ arwaru othe, matirĩ na mwĩhoko, matirĩ na kũrĩa marorete, nĩ mehurunjĩte, tũtigĩkorwo na bũrũri wa gwatha ona tũtigĩkorwo na bũrũri wa gwĩtongoria. Koguo gĩkundi kĩa wendi mwega kĩa Happy Family kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri wao mendekithĩtie andũ ethĩ gwetherwo mĩeke ya mawĩra nĩguo matige gũikara matarĩ handũ marona ũboco wao wa o mũthenya. Rĩrĩ nacio ikundi ici ibangĩte ũrĩa megũthagania ceceni cia kwarĩria arĩa maranyua na kũhũthĩra ndũgũgio ici. Maũndũ-inĩ macio no mũndũ ena wĩra wake ndangĩhota, ndangĩkoragwo, ndangĩonaga time ya gũthiĩ kũhũthĩra indo icio. Thirikari korwo no tũhe andũ aya mawĩra, ona nginya wĩra ũrĩa wetagwo kazi mtaani, korwo no ũcoke anake aitũ mathiĩ mawĩra-inĩ, mambie kũrĩma, maheo nginya kũrĩma, nĩ maheo gwĩka maũndũ maingĩ biũ, nginya kwenja mĩtaro. Andũ aya nĩ matuĩka busy, twamatua busy, mwĩta thirikari mwamatua busy, bũrũri nĩ ũkũhorera. Kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, ũkĩa na heheto iria iraheanwo nĩ ateti matũũra-inĩ nĩ imwe cia itũmi iria itũmĩte andũ kũrika ũrĩu-inĩ ũyũ. Timothy Karanja nĩ ũmwe wa aramati arĩa maumĩte ũrĩu-inĩ. Thirikari no mũno nĩ politicians arĩa twĩ nao na andũ arĩa makoragwo na nene makenda kũmanipulate andũ, tondũ rĩu ũrĩa meka rĩ, mamũnengera 200 merĩ rĩ, no kĩo macokaga kũndũ kũrĩkũ. Kĩndũ kĩega rĩ nĩ institutional solutions, makanengera andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩmateithia. Tota ũngĩkora mũndũ njohi nĩ ũmũnengere ciringi 200 ndangĩteithia, but ũngĩmũkora handũ ta kanitha-inĩ ta haha ũmũnengere irio ahũne arĩe, nĩ ekwambĩrĩria gwĩciria wega. Rĩu mũbango na mũtaratara wa gũthiũrũrũka matũũra-inĩ gũkũ gũgĩkuruhanio anyiti itemi ngũrani ta kanitha, wathani wa matũũra na ngwatanĩro cia andũ kĩũmbe nĩ warĩirwo nĩguo gũthara rũrĩrĩ rũtikahukio nĩ njohi cia ndũgũgio na ndawa cia gũtũhũhia. Stop center ĩyo twagweta nĩ wona moka rĩ, tũkambia kũmenya mũndũ ũyũ rĩ nĩ kothi ĩrĩkũ hihi ekĩte, ekĩte kothi ĩrĩkũ na egũteithĩka atĩa. Ũguo hau one stop center-inĩ rĩ, no tũkũmenya mathĩna make na kĩrĩa arenda gũteithio na ekĩte kĩ nĩgetha ateithĩke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nayo thirikari nĩ ĩranĩire kwĩhotha na kwarahũra ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kuongerera ũtonga wa bũrũri ũrĩa umanaga na ũrĩmi ũyũ. Minista wa Thothaitĩ na biacara nini Wycliffe Oparanya augĩte thirikari nĩ ĩramũrĩka ũrĩa ũrĩmi ũyũ ũngĩhĩmbĩrio kaunti-inĩ nyingĩ nginyagia iria itoĩkaine na ũrĩmi ũyũ wa kahũa. Ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Minista wa Thothaitĩ na biacara nini Wycliffe Ambetsa Oparanya augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa mĩaka 3 wa kwarahũra ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ na njĩra nene. Augĩte muoroto nĩ kuongerera gĩkĩro kĩa magetha ma kahũa o ũndũ ũmwe na kwarahũra ũtonga ũrĩa umanaga na ũrĩmi ũyũ wa kahũa. Nimeona kofi ni mmea wa muhimu sana kwa sababu katika dunia mzima kahawa ndio inakuzwa kwa wingi, inauzwa kwa wingi kule duniani. Kwa hivyo tumefufua ukuzaji wa kahawa kuanzia mwaka huu. Uzuri wa kahawa ni moja, demand ya dunia bado hatujaifikia, ni kubwa sana. Kwa hivyo hakuna kahawa itabaki Kenya. Hata sasa tumemaliza kuuza kahawa ya last season, tunauza kahawa ya this season fresh. Kwa hivyo msikuwe na hofu ati mkipanda kahawa haitapata market. Akĩaria arĩ mwena wa Kĩnamba Ng'arua kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi, minista ũyũ augĩte thirikari nĩ ĩramũrĩka gũtambia ũrĩmi ũyũ nginyagia icigo iria itoĩkaine na ũrĩmi wa kahũa amu nĩ ithuthurĩtio nĩ ikonekana irĩ na ũhoti. Oho augĩte thoko ya magetha maya nĩ nene na bũrũri wa Kenya ndũrĩ na ũhoti wa kũhũnia thoko ĩno. Jambo moja lilikuwa serikali haiweki pesa kule ndani. Serikali mwaka huu imetoa shilingi milioni 500 kwa hii project. Tutafute miche tupeane kwa wakulima wapande kahawa. Hiyo ndio another project ambayo imepangwa. So mambo ya marketing, msiwe hata mna shaka ya mambo ya marketing. Kahawa yetu tutapeleka wapi? Kwa sababu Kenya haina kahawa ya kutosha. Na kahawa ni dola na iko na market sana. Hata sasa already nimepigiwa kutoka Malaysia, wanataka kahawa yetu. Na kahawa yetu ni namba 2 in the world katika quality. Ni Ethiopia tu ametushinda kidogo. Lakini katika production tuko namba 26. Unasikia tuko mbali. Kama millionaires tukajua hatari yetu ile kubwa sana itakuwa jirani yetu Nyandarua. Hawa watakuwa wanatugojea Nyahururu, tukitoka hapa tukiwa na pesa wanatugojea pale, na hawa ndio watakuwa wezi au wakora wa kutupora. Na kwa hivyo ndio tumewaalika wakuja hapa, hata hao watajirike kwanza ndio watushuke pande ile ingine. Augĩte thirikari nĩ ĩigĩte kehera-inĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 500 nĩguo gũteithĩrĩria ũnyagia wa mĩũngũrwa ya kahawa matũũra-inĩ marĩa arĩmi monanĩtie nyota wa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi. Naguo mũingĩ wa Othaya arĩa anini na akũrũ no mathiĩte na mbere na kũhĩmbĩria ũrĩa mahinda maracenjia gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kũgerera nenda cia kĩrĩu kũrĩa ũthundũri ũroka mũthenya kwa ũrĩa ũngĩ. Aikaria makĩaria mauga arĩa matarĩ maramũkĩra wabici cia Ajira Digital macokanĩrĩrio nĩguo gũtigĩrĩra onao nĩ mamũkĩra mathomo maya ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Gũkũ nĩkuo mũingĩ ũrĩa ũtangĩhota gwĩkinyia taũni-inĩ ya Othaya kũrĩa kũrĩ na ceceni cia thirikari cia Ajira Digital wĩkinyagia o mũthenya nĩguo kwamũkĩra mathomo marĩa marũgamagĩrĩrwo nĩ ngwatanĩro ya mũingĩ ya Generation Youth nĩguo kwamũkĩra ũgĩ wa ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu. Gũkũrania na bũrũri rĩu harĩa tũkinyĩte ũtarĩ na skill mũndũ 200 matingĩgũteithia, no skill ĩyo rĩu tuge ta computer wona kawĩra ka online nĩ ũkũhota gũtwarithia gwa kahinda karaihu ũkĩrĩagĩra o kahinda karaihu, no mũndũ akũhe ciringi 200 rĩ gũtirĩ hĩndĩ thĩna ũgatuma. Arĩa mateithĩkĩte na mũbango ũyũ na makĩria arĩa maikĩtie matukũ makiuga matirenda gũtigwo na thutha nĩ mahinda kuona kũracenjia o gwakĩa. Gũkũ nao mbeũ njĩthĩ makiuga marona mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ ici ta thũgũrĩ ya ũcenjania wa mbeca. Computer nĩ ngoretwo ngĩrirĩria gũthoma ũhoro ũyũ wa computer na ndirĩ ndona chance. Ndĩ mũndũ mũkũrũ na ndirĩ ndona kaoro na ihinda rĩu. Mahinda maya nĩtũrahũthĩra wa thimũ cia taci, andũ ta ithuĩ a mĩaka itũ tũtirahota gũcihũthĩra, no rĩu njũkĩte gũkũ tũgĩsponsor nĩ Edmond, ndĩna gĩkeno mũno tondũ nĩndĩrahota kwambĩrĩria kũmenya ũrĩa ndĩhũthagĩra thimũ na nĩngoretwo ngĩthoma gĩthomo. Fact ona andũ ethĩ magĩthomaga arĩa ndaiguire nĩ kũrĩ na those skills na ndaigua nĩ ngwenda kũ-join kana kũnyitanĩra hamwe nao nĩgetha tũthome hamwe na nĩgetha tũgĩe na ũgĩ wa matukũ-inĩ maya. Rĩu rĩake nĩ rĩega mũno makĩria nĩ gũkorwo ithuĩ andũ a gũkũ Kairuthi kana mbeũ njĩthĩ rĩ tũhotaga gũkinyĩrwo nĩ gĩthomo gĩa computer twahota gũthiĩ Othaya, na kuma haha gũthiĩ Othaya tũrĩhagio ciringi 300 gũthiĩ na gũcoka. Njuge atĩ rĩmwe nĩ ĩritũhagĩra aciari aitũ mũno nĩ gũkorwo nginya thaa ici economy nayo no nditũ. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno akiuga itanya rĩao inene nĩ gũkinyĩria mũingĩ ũtaaramu wa kĩrĩu wa kũmakũra mathĩna-inĩ marĩa mangĩhota kweheranĩra namo. Objective ya program ĩno nĩ kũhota gũthiĩ matũũra-inĩ tũgathomithia ciana computer iria itangĩhota gũka Othaya nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ ta ma mbeca na kĩ. Koguo tũgathiĩ matũũra-inĩ tũgacaria ciana iria irenda gũthoma computer itangĩhota gũthiĩ Othaya tũgathomithia computer. Digital literate nĩgetha ĩhote kũhingũra mabiacara ta cyber, magathiĩ online in social media Kũhota gũthondeka mbeca tũgweterera na kwandĩkwo. Ningĩ rĩu makauma rĩu matũra-inĩ marĩa indo matige njohi na ũmaramari na bangi na maũndũ macio mangĩ. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nao arigitani kaunti-inĩ ya Machakos nĩ makanjĩte mũgomo wao mathaa 2 mbere ya mũgomo ũcio wanjĩtie ũrĩa ũrabangĩtwo gũkorwo ũkĩanjia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ũũ nĩ thutha wa arigitani a kũgĩa na ngirimiti ya ũiguano mathaa ma ũtukũ wa ũmũthĩ wa gatano na thirikari ya kaunti, ngirimiti ĩrĩa ĩkĩkĩte thibitarĩ-inĩ wa kaunti ya Machakos level 5. Na makĩaria maugĩte ngirimiti ĩno ĩrarĩrĩria maũndũ ngũrani ta kwambatĩria ikĩro gwa arigitani arĩa maikarĩte handũ hamwe wĩra-inĩ gwa kahinda karaya, na oho kuongererwo mĩcara na gũkorwo kwa mathibitarĩ kũrĩa mararutĩra wĩra. Oho mũnene kĩama-inĩ kĩa arigitani nĩ gĩtũgĩrĩtie thirikari ya kaunti nĩ ũndũ wa kũgĩa na gĩikaro na arigitani kũrĩa magũtwara ngirimiti ĩyo kũrĩ igoti nĩguo kuonania kwĩrutanĩria kwao harĩ gwetha kĩhonia hamwe. To celebrate what has happened this evening, a breakthrough to a situation that had not exactly escalated to a crisis, but which was hanging over our heads. But we are happy tonight to report that all is well in the health sector in Machakos. We have signed 2 key documents. One of the documents is specifically on how the county government will implement promotion of our members, redesignate them to their deserving job groups, or rather also titles, and also address the issues of stagnation for those who have stayed in one job group for several years without moving. Nao arĩmi a igwa kuma kaunti ya Busia nĩ morotete thirikari nĩ kũrũgamia ithĩi cia igwa gwa kahinda ka mĩeri 3, makĩmoria mongerere kahinda nĩguo igwa iria ngũrũ cihote gũkorwo ikĩgethwo itanathũka. Arĩmi aya maugĩte bodi ya KSB nĩ yanĩrĩire kũhingwo kwa ithĩi kwa kahinda kanini mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri kwambĩrĩria mweri ũyũ wa 7. Magana ma arĩmi arĩa mena igwa ngũrũ maugĩte matua maya nĩ marahomia arĩmi ao na makoragwo merĩgĩrĩire ithĩi ciao kuona ũboco wao wa o mũthenya. Itua rĩrĩ rĩrũgamĩire mũno ithĩi iria irĩ kaunti-inĩ cia Kakamega, Bungoma na Busia. Serikali at least ituconsider hiyo notice ya on 14th ni karibu sana. Watuongeze kama wiki 3 au mwezi mmoja hapo mbele. William Samoya, fanya utu na huruma utukatie hii miwa. Kiwanda isifungwe kabla sisi tujakatiwa miwa. As farmers who are in this business, we need the money to develop our farms. We need the money to take our kids back to school. So for a decision to be reached, at least we have to be involved. Nayo thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtigĩrĩra taũni ciothe iria ciratũire igũmĩirwo nĩ gĩko nĩ ciakorwo igĩthera, kuona ithiĩte na mbere na kũgũra ngari na macini cia kũngania gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ taũni-inĩ. Ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, mũingĩ ũkoretwo ũkĩũrĩrio gũtigĩrĩra nĩ watee gĩko kũrĩa kwagĩrĩire nĩguo kũhũthia wĩra wa arĩa marongania hamwe na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Taũni nyingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a ciatũire na thĩna wa kũingĩha gwa gĩko, kuona andũ no marongerereka. Tuge atĩ tũtirenda gwĩciria ũhoro wa dam site, tũrenda gwĩciria ũhoro wa landfill. Thĩinĩ wa Murang'a county twĩna the second largest ya kuma Africa, ĩretwo landfill ĩkũrĩa Maragwa, ĩretwo Gĩkono landfill. Kũu nĩkuo takataka citũ tũrabatara ithiĩ itwarwo. No thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩthiĩte na mbere gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wakinya mũthia na njĩra ya kũgũra rori na macini cia kũngania gĩko. Na Diana Muthoni nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie mbunge-inĩ ya Murang'a. Koguo nĩkĩo twĩna ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo tũkiuga nĩ ũhoro wa gũtheria Murang'a, na tũgacokeria our governor ngatho nĩ tondũ nĩ atũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno, na kamĩtĩ gakĩruta wĩra wa gũceta bajeti ya kũgũra gũtigĩrĩra atĩ rori ici nĩ ciakinya Na nĩ cikũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Kũmwe gwa kũrĩa gĩko kĩingĩhĩte kumana na ũingĩ wa andũ nĩ taũni ya Murang'a, Kangarĩ, Keno na Kĩrĩa-inĩ. Ikinya rĩrĩa twakinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ikinya inene rĩa kuongerera ngari ici na bins, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩria ta nĩ tondũ nĩ chairman wa budget thĩinĩ wa mbunge itũ ya Murang'a County Assembly. Kĩrĩa ngwĩra governor nĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩongagĩrĩra mbeca at least nĩguo tũ make sure atĩ wananchi nĩ maikara environment theru. Gũkũ taũni nĩ yongererekeire andũ aingĩ mũno mũno makĩria tondũ nĩ mũĩ nĩyo county headquarter na Gũkĩrĩ ũguo, CEC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie Mary Magoci orĩtie andũ othe kũnyita itemi na njĩra ya gũteaga gĩko kũrĩa kwagĩrĩire. Na no nyende kũhimiza aikari a Murang'a tugerie gũtheria matũra maitũ, tugerie kwaga gũteanga takataka, nĩ tondũ kaunti nĩ ĩrehete nginya bins thĩinĩ wa mataũni-inĩ maitũ. Tugerie kũhakikisha atĩ nĩ twate gĩko kĩu kũrĩa tũigĩte bins cigĩtwo, nĩguo gĩko kĩu gĩtuĩke gĩtige gũtapaka kũndũ guothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Ngatho Victor Kinuthia. Thaa 7 na ndagĩka 41 twambe tũikĩrio o wa rĩngĩ, no ndũgathiĩ kũraya nĩamu tũracokereria na mohoro ma mathako. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusa Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra-inĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Cia mũndũ hatirĩ handũ cithiragĩra, tondũ nĩ universal na citingĩeherio, na hatirĩ mũndũ na ti kũheo heagwo, wĩ nacio tondũ wĩ mũndũ. Nigetha tuhote ku protect human rights kana rights citũ, nĩ tũcagũre andũ mena mũtwe mwega, tondũ nĩ tũracagũra andũ matarĩ na mĩtwe mĩega, magathiĩ kũrĩa bunge, magathiĩ kũrĩa senate, magathiĩ koguo no tũcagũre andũ tũĩ mena history ya kũrũĩra ihoto cia andũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Nĩ twacokereria na rĩu tũingĩre iharo-inĩ kũrĩa timu ya bũrũri ya arũme ya mũbira wa magũrũ nĩyo Harambee Stars nĩ ĩranjirie meharĩria mayo mĩaraho ya mũthenya wa ira itemi rĩrĩ kwĩnora mbere ya mbĩtĩka cia CHAN mweri ũkoretwo ũgĩũka. Na maya mahanĩkĩte ũtukũ ũmwe thutha wa minista wa mathako Salim Mvurya na president wa FKF Hussein Mahamud kũhingũra kambĩini ĩno. Mvurya akĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũhe timu ĩno meharĩrĩria makinyanĩru mbere ya mbĩtĩka cia CHAN. Timu ĩno ĩkwambĩka kambĩini ya ndukũ 11 mbere ya ĩthiĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania gũthaka mbĩtĩka cia CECAFA iria ikahanĩka thikũ 4 na ĩrehete hamwe timu cia Kenya, Uganda, Tanzania na Sudan mbĩtĩka-inĩ iria igathakwo tarĩki 24 nginyagia tarĩki 27. Nayo timu ya Crystal Palace ya Ngeretha ndĩgathaka mbĩtĩka cia Europa League kĩmera gĩũkĩte thutha wa gũikio nja nĩ kĩama kĩa UEFA thutha wa kĩrabu gĩkĩ kĩa Olympic Lyonnais gĩa Faranja gũkorwo cirĩ cia mũndũ ũmwe. Na makiuga kũringana na watho wa UEFA timu igĩrĩ cia mũndũ ũmwe gũthaka mbĩtĩka-inĩ ici, na rĩu kumana na ũguo timu ya Paris ĩharũrũkĩtio nginyagia mbĩtĩka cia UEFA Conference League ĩrĩa nĩ ya gĩkĩro gĩa gatatũ rigi-inĩ cia irabu cia gĩtaro kĩa Rũraya. Paris yegwatĩire tigiti wa 1-1 wa kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia Europa League thutha wa kũhota gĩkombe kĩa FA gĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrũmĩrĩra ũhotani wa bao 1-0 ngucanio-inĩ cia final ĩgĩthaka na Manchester City. Na hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa Inoro mĩaraho. Ĩndĩ tiguo kundererwo twakundererwo nĩ mathaa maitũ ma kundera. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda wega thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV na makĩria gũkenio nĩ tabarĩra citũ hũrani. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambui ya na mĩaraho mĩega. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. You travel, dream, explore, discover. Matu Town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens no ndagĩka 5 tu kuma Matu Town na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Sisi tunafanya kazi ya kuabudu na kuhubiri katika mji wa Nairobi. Na sio tu Nairobi peke yake. Tunaenda nje mbali kando ya Nairobi, tunahubiri mpaka kaunti zingine. Tuliona ya kwamba kitu mzuri ambacho tunaweza fanya kama wana bodaboda ni kuhubiri. Kwa sababu jina la bodaboda lilionekana kuwa mbaya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya *860 *280# na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. O kiumia itakuwa hatari sana. Athaki aitũ a kũina nĩ mekũruta njĩra njerũ cia kũina. Ndereba cia wĩra Adisia Nono na DJ Quiver makĩhũra honi cia rwĩmbo. Ũka tũthiĩ rũgendo-inĩ rũu rũiyũire nyĩmbo njega, mathekania na gĩkeno. Ndũkanatige gũkenera rwĩmbo rwa wĩrekererie. Mambo moto moto. Wĩrekererie nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ. Gathiege hĩndĩ ciothe no kũhũra ndawa, tũkarora ways iria tũngĩamba kũhũthĩra tũtambĩte gwĩka atĩa, kũhũra ndawa. Imagine Haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality.